niki kiaria kingi kwa macani 31 tea factories from the Mount Kenya region ithei kana factory 31 cia kuma kuria Mount Kenya have sought to review their agreements with the Kenya Tea Development Authority KTDA. Ni makiranire agreement ni maraiga agreement ria mekiranire na KTDA irorwo weru, terming the existing ones oppressive. Makiuga ati maiguanire ni ramahinyiriria. In the new agreements, farmers representatives want all tea sales proceeds to be remitted directly to the factories as opposed to the KTDA management services, so directors can have access to the account. Marenda atiriri ndanyita maraiga atiri mbeca ciao itige gutwarwo kuri KTDA itwarwo kuri ithei ciao nigetha directors ao aitheire mone mbeca icio na mama rihe haya taigua ningi thome tuna githungu taure the agreement seeks to ensure that tea brokers buyers and the auction organizers remit gross proceeds from the sale of tea to the tea factories' accounts in line with the provisions of the Tea Act 2020 and Clause 25 of this agreement within 14 days from the date of the auction. Watho ugete atiriri ati brokers kana ndorere media macani medio mbeca ciothe cineanwo kuri KTDA kuringana na watho kahinde ni gathi 14 kuma ria macani medio. Haya gacoki wa iria ri ni director wa itinga ria macani ria iria-ini ire ni gucia ni kuria uthaya arauga the move is aimed at giving farmers control of their money, adding that it is the directors who should have control of tea proceeds and not KTDA. Becha cia macani citige kunengero KTDA citumwo githii nigetha directors aitinga makorwo nio mara control becha icio akondira hitia ndokera ringi diranyita tondu bandireuria atiriri no becha cia murimi ri ciena KTDA kana ciena director ri murimi eha riu nikio murimi arauga atiriri mathoma marorwo upia tondu tha ici cineagwo KTDA na marauga ni oppressive itige kugera moko-ini ma KTDA cioima cigathie direct kuri account ciao iria cirugamagirirwo ni directors aithe icio na angĩkorwo ndiranyita wega ri ni ngathĩti turageri gutaura ri ni tugwetha hihi director wa githei toyo retwo ha gacoki wa iria kana mundu wa KTDA kana mari eri moke tuigue maundu maya oppressive ni mariko tondu Njoroge wa Githĩnji bia cioima cia macani ri cirathie gwika atia gwa KTDA KTDA aranyita bia icio niki tanyita ni ndona kaundu kangi mubunge wa Gatundu South ito Gabriel Kagombe ri na no akoragwe director wa Theta na Ndaruguri ithei cia macani cia Ndaruguri ariga said even after the managing agent deduct the management fee nigo hetu hetu tabato gotwa management which is supposed to cater for payments of KTDA seconded staff factories are later billed to pay KTDA staff ni ndanyita ri uria kurathi and besa irare goma itamaya mukarengera haria gitinge-ini yesu kana gicikuruka guku githei-ini ri factory bado mukarengwo besa cia guthi kuriha andu aria KTDA wona meheri agreement here it will reduce cost incurred by farmers and the farmers will end up with more money and we want the factories to pay their staff while KTDA management services also pay employees KTDA rihere andu ao kuringana na besa iria regagwo hindi ria kurendio kiria na njira nguhiri KTDA ni hinyagiriria murimi simple niguo marauga KTDA ni kumaria imariaga murimi wa macani ndari kindu akona ni undu wa KTDA kumumuramura na ni gwetha andu acio moke hamari ndeto icio maciarie cararuku hatari kuhithirira ndero tiriri andu maranjira atiriri ndikone turathoma andu miri cigana nigetha turekerie nigetha mwarie na mundu gwitwo Jamba gwitwo wa Mubi kuma kuria Mathira ati general cio Muhozire matumake mahiuhite kuhiuha ni maundu maria arerirwo ni andu Kenya he gikundi gia Kenya anga nikio githiaga advance team hindi kwagia ngoi gitagwo Kenya on Twitter court Kenyans on Twitter
kiratuma uria aigwe matume mahiu ati ni araheirwo gacai ni arakudirio gacai ni Kenya kuria gwa Twitter ucio ni wandega uranjira ati Muhozi araigwa matume mahiu ni makanu ona gucia kira baba ohoera muhera ucio ni muraru riu ningiru ni gukuoyo kaundu ka muhera ucio ko urari muiganu ni muraru na koyo na Museveni ahota kuhiuhirwo na toguo woiga mwana ago kana kindu gia kuiya ugathi ukahera kuria aiya wacoka ukamurugira nyama na matogeria kimurana ni weka wega wiyage no ni guthiete kuria kauga sorry ucio muhera timukinyaniru undu ucio ngene uriku ni mundu anjira atiriri etago Duncan Mwere. Morning bwana mtangazaji, na ndeke ndimwire morning Mwere msikilizaji na mtazamaji. Ndirakurira dekorator Karatina Ward kuria Mathira constituency. Kwa mara ya kwanza Mathira imetoa mbunge kutoka upande mwingine wa barabara. Kwani barabara ndio imegawanya. Wabunge wa awali ni wa Muthenya Davidson Kogoro, Matua Mae, Delito Gashagwa, Ephraim Maina, Peter Weru, and Rigathi Gashagwa. Wadi za Mathira ni Karatina, Kirimukoyo, Ruguru, Konyo, na Iriaine. Etago Duncan Mwere. They are very proud that they have a son from their area. Negwa. Kini kyo kila makenia. Wadi choni sigana. Ndegwa thoma wadi dina ota ucio ciothe. Ona he mwatana gweta itagwo Magutu. Na ndreciria ndika haya hena Kirimukoyo, Ruguru, Karatina, Konyo, Iriaine agone yao na ege itagwo Magutu. Kogo ni thathatu Gwecia ni thathatu. Haya. Eke matume ciuria 2248 nigetha mheshimiwa Eric Wamubi akorona ihinda ria gucokia ciuria icio cianyu na ndona muthenya wa ira ni aranengerirwo ofisi koguo ni ikarire gite kabisa na ni tharathire na Dr. Hamis Kote. Thank you. Ino Muriega andu aitu ni George Waciuri woka ha kumucokeria ngatho muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga the Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire Nanyuki ni ugukena. Bareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari ni wetagwo Nanyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, no gureka 2, no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Yongito Maria atuike mundu wa kuiguithika ati mamu wa wari mwega. Hihi ni uramenya riu kungithia atia? Ndaguthaitha we ogerie kunyita. Ambe oreke. Niki? Shiristi. Icio nicio ndeto iroka kunja twariririe. Niki we utaranyitithania. Pesa ciaku irandeithia naki? Ni ndirokira hau riu. Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Kiuria we ndio Inooro witu nawe. Asha. Ndugeciria ndio ati ni mwa interfere na ndio ni we na githesa. Ni rugano rwina thiri hithanie. Gutire kundu kiuria rathi. What? Mimi nakula kila pahali. Ukoroko ucio wina ugugwike thina iniwe. Ndio. Uma ukaga utheri. Either ojagure nie kana ratashi. Direta ndo mamenye. Kwanyu no ojoi. Wendo ukagagia ngoro. Diga. Katumie medawati. Idagariene. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her. Na the best of her. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly.
Nice and lovely jelly in cream. Leaves no grease. Jaribu the best of our na the best of our creams. Uri mwe wale marenda kugura broti mwaka uyu. Username Investment mena project njega muno thini wa Nakuru City wena shiringi 629 uregira broti njagirithie makiria thini wa Havana Estate Nakuru Phase 5 na title no kinyoneo oya kinyo mothe SMS broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Ukiri mwega mwiroreri uyu ni Njeru Thiga ungenda rwimbo ruru ke thimu-ini yaku tasikiza uguthie uhihinye *811*406# ririkana Inooro ni kuo mucii wa aini yothe. Good, thank you. Kethi na mbere na kwirorera Inooro TV. Guko maundu ni mbio na thank you muno mundu ugwitwo bundi wa Kiapin Investments Limited kore akirenyaga ni message cia kunjaga cia gutumiriria wira-ini uyu turutaga. Thank you muno ona mwiroreri haria hothe uri geithia Ruciini na karibu sana thini wa ithaa ria keri ria tabarire no ya Inooro Ruciini na nitugukwirite tukorwo tukiaria ndeto cia itura ria bunge ritagwo Mathira riria riri thini wa county ya Nyeri na riria ritongoragio ni muthuri ogwetwo Eric Wamubi. Eric Wamubi niwe muheshimiwa wa guthurwo na kiama kia UDA gutongoria itura ria Mathira na turi na kethini wa studio ciuria iria ngomuria ni iria we mwenyewe ugutuma kwetukira SMS ito niyo 22488. Mheshimiwa Eric Wamubi geithia Ruciini na karibu sana Inooro TV. Thank you muno Kamau, ni ngatho muno ni undu wa kunjeta guku kwa Inooro mucii wotu gina utana geithie mwiroreri witu wothe wa Inooro andu aitu a ruriri na muno makiria andu akuria Mathira ni mandu manangeithi majira ngugeithie tongoretio ni mutumia witagwo wa kiama wa haria kiamariga majira ni makwendete ni maguthikagiriria thengio ndakena hena message njoroge wagiregia tigathoma igutumitwo ni mundu uretwo Mwere agitariria history ya Mathira ginya riu noiga ni rita ria mbere. Congratulations. Thank you. Na dikana oguo oiga neguo uguga neguo Mathira aria magituraga kuo maugaga ni kwi rugongo rwa Rami na kianda kia Rami kuma riria kwanjirie guthurano gutire gwathurwo mumbunge kianda kia Rami ni ria mbere na turagicokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe kanya kau na ngacokeria andu a Mathira ngatho ni undu wa kuhe kanya kau na ngacokeria mutongoria wakwa Deputy President Rigathi wa Gachagua ni undu wa kunyita guoko na kujitekia ati no hote gutongoria andu a Mathira. Teke kuria tirire tondu na nigukuonete mwenake ukioya wabici muthenya wa ira na niwekaga ni kugweta mutongoria Rigathi wa Gachagua Deputy President. Wewe thima ni kuiganira iratu ici riria mutongoria Rigathi wa Gachagua anireirwo ati niwe ugutwika running mate wa President William Ruto ri gwakwa kiroko ni kwa ihurire andu atongoria kanitha atongoria matura makijira twarora ri turona tawe ungihota kuiganira iratu-ini cia njamba ino itu ni iratu nene. Rigathi wa Gachagua ni arambateirie ngathi ya Mathira kuraihu muno na ni njikarite thi na atongoria a kanitha na atongoria matura atongoria Mathira to ndingihota ndi wika na ni ndiramenya ati iratu icio ni nene no mundu ni ekiraga thogithi iratu gikaiganira na thogithi cia kwari atongoria makanitha atongoria matura a Mathira manyite guoko nigetha tuhote guthie na mbere na kuruta wira. Haya, good. Lakini tugoka hari agenda iria of course ukire nacio kuri andu a Mathira aundu mona ciuria maroria guko gwa 22488 no reke nguri kiuria giakwa tukimwe Mheshimiwa Eric Wamubi nundu uri kurathomire wi mwega kana wi muru hindi ya campaigns?
Undu uria munene muno ndirathomire ri maundu meri kwaria ma na consistency ni kina gikuyu kurumiriria undu umwe wauga undu ukarugama naguo ni riria ndaugire ni nguunga Rigathi wa Gachagua guokori ndiacenjirie gugiuka uteti ni ukiui uria uteti wahanaga ndio yoteti riria ndaugire ngurugama na undu umwe ri ndiacenjirie ni twahurwo muno twina Rigathi wa Gachagua na tear gas kuria kiharo gia Karatina no ndieherire haria ndari na koguo kurumiriria undu umwe ri ni wathomithia ati murugamo nduite murugamo no uteithie mundu kwi maundu maya moteti na kwaria ma werera andu undu rugama naguo no hingie macio nimo maundu maria meri ndathoma hindi yo yoteti ati urugame na murugamo riria gwokire hindi ya BBI kuria Nyerere twataririo ni ndathire ngitariria andu akwa ndari MCA wa Konyo Then na ndamatariria ngimera nyamu ino ri ndirona tere njega no uria ndaugire muthenya wa mbere ri noguo ndaugire muthenya wa mwisho tukivote bunge na ngivote no ucio niguo murugamo na kwaria ma uguo macio nimo maundu maria ndirathomire musimu ucio wa siasa ona mheshimiwa Rigathi wa Gachagua umurugamo uria arugamire naguo kwambiriria noguo arikirie naguo uguo ni avataraga kindu kiretwo mundu ukorwo ari principled yes tawe ri uria waugire we mwena waku no kia gucenjia na ni uria ndaugire gitwika principled na kia gucenjia good ni weka kwaje ni wadirikania ati uraumire MCA uratwika mubunge iyo ni transition yege kari muno na mutiri andu aingi aria maracenjirie uguo ti aingi no hena andu kaheri maraumire MCAs maratwika MPs ni ko ni kuongererwo ni ta kuongererwo defe kuria kwa biraru tatiria tiriri ri mheshimiwa eri kwa mubi andu ayo renda atia nao ni maundu mariko kumekira priority ciaku ni iriko wira wakwa ni ndiui tondu riria manjikarithie thi ni maheire one condition ati no nginya ndikie wira wa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mheshimiwa ni arautite wira muingi muno hena categories ithatu cia mawira wira wa mbere ni uria ararikitie uria atarakoretwo launch na nigetha unengerane kwi muingi bashukuru maria arakete farafara iria ararikitie na nigukorwo ngithie ku launch farafara icio na mashukuru macio nigetha ndemanengerane kuri aramati aria megukorwo magitwarithia korwo ni mashukuru I officially open them na nigetha hote kunengerana kwi muingi wira ucio wonge wa keri kana category iyo engeri ni mawira maria aratwarithagia na mbere matararikite maria menuthu mashukuru maria arakaga miradi ya mai iria arakaga farafara iria arakaga ni nyingi muno itararikitie tukirikanira na andu amathira wira wakwa wa mbere itanambiriria wira ungi tondu wira ucio mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arutaga niyo arutagira wira wakwa wa mbere ni kwamba kurikia project icio kwina farafara nyingi muno tanakorwo arikia farafara ya kuria kia mafara guthie Mungetho guthie Kieni guthie Kirigo Junction guthie Gatina guthie daraca-ini ya Joni kuma Kirigo Junction guthie kunyitana na Ndimaini kuria Kirimukuyu kwina farafara ya kuma Hohwe Dam guthie Thaithi guthie kuria Kaharo inyitane haria Itiki kwina farafara ingi ya kuma Gaini guthie Mahigaini guthie Ruthagati kwina farafara ya kuma Jabu guthie Kagoshi kwina farafara ya kuma Kiamwangi guthie Kahuru kwina farafara ya kuma Gorano guthie Center kuma Center guthie kwa governor kuma Center guthie Gatung'ang'a kwina farafara ya kuma Mwanda guthie Daroini guthie Kiunyu kunyitirania farafara icio ni nyingi na nakorwo arikia no cio ni wira wakwa uria ngukorwo ngitindika nigetha ndigirire ati farafara icio ciothe ni ciarika miradi ya mai ni uraiguire muthenya wa mathiko ma brother ya deputy president ni derire president gwe project ito ya rugamire ya Sagana Water Restoration Project iria yari ihe andu a Kirimukuyu na Konyu na Ruguru mai makonyua na makuri mathaici na niguo derire mutongoria wa bururi ni tutige gweterera mbura yule nigetha andu marime ni tuhe andu mai ma irrigation na president ni atikirire na akejera democracy state house na nigetha tuikare thi twethe mbeca cia ku revive niguo miradi iyo ino ya rugamira ni Sagana Water Project riria mheshimiwa Rigathi wa Gachagua atangathire murugamo ri ati we ni murata wa deputy president ni ekirite mbeca budget ni 2 billion mbeca icio ikieherio budget ni undu wa murugamo wake na niguo derire president muthenya wa mathiko
ngimwira murata uyu waku ri atangathire ni murata waku ri mbeca cito cia mai cikieherio na koguo president ni aranjitire State House na nigetha tuthie tuikare thi tucokie mbeca icio budget-ini nigetha twikirire andu mai. Haya, tareke ngurie kiuria ndirona magovernors mareka moya wabici na tondu na ni uroire wabici muthenya wa ira ri tatu urakori wabici hana atia? Wabici ni njega, wabici ya Mathira ni njega na nä ndä ranengerirwo fairo ciothe ciana iria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arathomithagia ciothe nä ndä ranengerirwo. Aruti ake a wä ra nä ega na nä ngåthiä na mbere nao arä a roire Ngeri Place gä kä rä angä nä getha tå teithanie. Wabici ĩyo nä njega, andå acio nä ega, nä kå rarutä two wä ra, nä ndä ranengerirwo fairo ciothe, barabara harä ikinyä te, basarä mbeca cia basarä å rä a iragayagwo ciana iria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arathomithagia. Tå rarä kanä ra atä ciana icio nä gå korwo ngä twarana nacio na mbere nä getha ithome. Koguo wabici ũrakorire ĩ horeru ĩ njega, gũtirĩ na kĩũria kĩ wabici ĩyo, wabici nĩ horeru. Good. Haya, he kĩũria kĩrorio haha kia maĩ mahiga-inĩ residents arabaka njĩra Mwesh, we are proud of you, nĩ hau ũgĩkinyĩte na nĩ tũkũrio rute wĩra kũrehe maĩ mahiga-inĩ. Mahiga-inĩ nĩ kĩrĩ Mũkũyũ na nĩ ndagweta muradi uria wa Sagana Water Restoration Project niwe gukorwo igithiururukia mai ma irrigation kiri Mũkũyũ na Konyo na Rũgũrũ. Koguo andu a mahiga-inĩ onao muradi ucio niguo ndirathie kwaranĩria na president na nigetha tucokie mbeca icio budget-inĩ mai macio mathondekwo niguo. Itikira ngũria icio rĩci tondũ imwe nĩ irathie ũguo ngona tarĩ cia mwena wa governor no tondũ mwĩroreri ndoĩ ũguo oĩ kũrutirwo wĩra na ndenda kũmenya nũ ũraruta. Hena mũndũ ũgĩtokania Aru wa Kariuki aranjĩra hai Kamau kũu nĩkuo gwitũ mũciĩ ũria Mhesh atĩrĩrĩ barabara ya Ngorano gũthiĩ center ĩkanjia rĩ? Nĩ ndakorwo ndamĩgweta Ngorano gũthiĩ center na tũgũthiĩ center ĩkinya center ĩthiĩ kwa governor mũciĩ ĩcoke yumbe center ĩthiĩ Gatung'ang'a. Haya, nĩwe ũrĩkĩrĩria na Gatung'ang'a. Yes. Haya, kĩũria gĩa kerĩ, vocational center ya Ngorano yekire atĩa? Vocational center ya Ngorano dinanyita ũrĩa yekire atĩa. Haya, kiauria kiuria tafadhali Kariuki wa Kaniaru uhoro wa vocational center ya Ngorano theria makiria nĩgetha Mhesh ahote gucokia. Kiu kĩngĩ nĩ thibitarĩ ya Ngorano Health Center no upgrade wo thie level 5. Actually kiria kiratumire twikire barabara ĩyo ya kuma Ngorano guthie center ni undu wa thibitarĩ ĩyo tondu barabara ĩyo hetũkĩire hau thibitarĩ-inĩ na ndĩrandĩkĩirwo marũa nĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩyo twekĩra rami nĩ ngwaria na governor tondu thibitarĩ icio ikĩrĩ cia matũra nigetha tũrũmbe thibitarĩ ĩyo kĩambatĩrio ngathĩ. Haya, Kimania Karatina nake aroria atĩrĩrĩ toria Mheshimiwa wa Mumbi nĩkĩ barabara ya guthie Karatina University kuma Karatina itarĩkaga? Barabara ĩyo ya under contract Mũcaina site na nĩ imwe cia iria ciarũgamirio cikĩehererio mbeca hĩndĩ ĩno ya ũteti na koguo nĩcio barabara cia iria ndĩranengerirwo na nĩgetha tũthiĩ tũikare thĩ mbeca icio icokio. Ĩna contractor Mũcaina no nĩ arũgamire hĩndĩ ya ũteti woka rĩrĩa mũnene witũ agĩtangathire mũrũgamo na barabara icio ciothe nĩcio gũthiĩ kũrĩa Karatina University nĩcio ndĩrathiĩ tũikare thĩ tucicokerie mbeca nigetha Mũcaina athiĩ na mbere. Yani mũrũgamo wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua ũgĩtũma ũkũria wa itũra rĩa Mathira ũrũgame. We ũkĩũra tũrahinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho ũratangathaga mũrũgamo maũndũ maku makarũgamio na Kĩmani nĩoĩ rĩrĩa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua augire ekũrũgama na William Ruto barabara citũ ciothe ikĩrũgama ciothe nginya ya Karatina University cikiehererio mbeca Mũcaina akĩamba akĩrũgamio no arĩ okuo contract ti nganje tondũ ndĩngĩkanjwo rĩu nĩcio tũrathiĩ twethere mbeca tũcicokie budget-inĩ nĩcio cirambĩrĩria gwakwo gũtirĩ barabara ĩngĩ gwaka njerũ icio nĩcio ngwambĩrĩra ciambĩrĩrio iria irarĩ ho. Haya, Karo Ngũnjiri kuma Mũkũrũ-inĩ no aratwĩrorera arĩ kũrĩa Baghdad bũrũri wa Iraq. Ithĩka mũno Karo Ngũnjiri no nĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ one wa Mũkũrũ-inĩ Mheshimiwa wa Mumbi kuma Mathira hihi una mũbango ũrĩkũ ku improve condition cia Karatina PGH?
ona korona nĩ wĩra wa governor ũcio na governor nĩ arageria watho ũrĩa ingiuga Senate mathondeke na nĩgo petition nĩgũkorwo ngĩ petition Senate mathondeke watho atĩ nĩ twareheirwo devolution no devolution ĩno yoka-rĩ tũrehagĩrwo functions no tũtirehagĩrwo mbeca cia kũruta wĩra ũcio. Health yothe nĩ devolved, wĩra wa health nĩ wanengerirwo county governments, no kĩũria nĩ tũheagwo mbeca cia kũigana cia kũrambata mathibitarĩ kana no functions tũrehagĩrwo. Ũngĩthiĩ bũrũri ta wa India kana wa America kũrĩa devolution yanyitire thing'a tene, ũngĩthiĩ thibitarĩ cia matũũra nĩ ngũru mũno makĩria nĩ tondũ madevolvaga functions na makadevolve mbeca. Nĩ ndĩrenda Senate mathondeke marainishe watho wa devolution atĩ governor aheo wĩra-rĩ nĩ aheo mbeca njiganu cia kũruta wĩra ũcio. Kĩgĩna kĩrĩa kĩnene for example Nyeri tondũ ngĩkoretwo ndĩ MCA 2.2 billion ya budget for example Nyeri ĩkoragwo na budget ya 7 billion 2.2 billion cithiaga health no 75% ya 2.2 billion cithiaga kũrĩha mĩcara ya madagĩtarĩ na nĩkĩo thibitarĩ citũ citakũraga. No tũngĩheo mbeca cia gũkũria thibitarĩ-rĩ, thibitarĩ icio nĩ igũkorwo na x-rays, cikorwo na MRIs, cikorwo na CT scan, cikorwo na amenities njega atĩ mũndũ athiĩ kũu nĩ akũrigitwo. Koguo Senate nĩ tũgũkorwo tũgĩ petition personally na nĩgetha malainishe watho ũcio. Governor aheo wĩra nĩ aheo mbeca ciganĩte cia kũruta wĩra ũcio. Thank you. Na no wega ndagĩkũria kĩũria kĩu tondũ tũtingĩakĩmenya ũguo. Yes. Ĩtatũra atĩrĩrĩ nĩ rĩmwe ithuĩ mũingĩ ithuĩ tuona mũtongoria tũtienda ithuĩ tũkũreha ciũria ciothe barabara ciaku nĩ irĩkũ na cia governor nĩ irĩkũ? Barabara cia governor no mũndũ ũrĩa waikirie kura-rĩ ndoĩ kana nĩ kũrĩ barabara cia governor na ndoĩ kana nĩ kũrĩ barabara cia mũmbunge kana ciao. We oĩ barabara ciakwo tondũ nĩ aikirie kura na umĩrire agĩikia kura. No governor nĩ barabara ciake nĩ cia maramu cia gũingĩra matũũra. Ona niĩ ndĩ na barabara cia maramu tondũ nĩ ngĩagĩrĩirwo kũheo mbeca o mwaka na nĩ ndĩrerire MCAs akwa othe atandatũ moke tũikare thĩ nĩgetha tũrĩkanĩre niĩ gwaka ĩno na we gwaka ĩno nĩgetha tũtikajublicate wĩra. Governor no aheagwo mbeca ingĩ cia Kenya Roads Board cia gwaka barabara cia rami for example cia taũni-inĩ ta kũrĩa Nyeri taũni-inĩ tũronire governor akabara cia rami iria ithiũrũrũkĩte kũu taũni kũrĩa Karatina no tũronire governor ekĩra rami tũrĩa twĩ kũu taũni-inĩ icio nĩcio ciakagwo na Kenya Roads Board. Okay. Ndakũrĩguo tondũ he mũndũ ũretwo Tony kuma Ndimaine na Ndimaine nĩ kũndũ ngũkĩmenya. Ndimaine nĩkuo mũciĩ. Nĩkuo kwa nĩ njarĩirwo Ndimaine kũu nĩkuo gwitũ mũciĩ. Njĩrĩga kuo tũthiĩte kwa Lincoln Njogu. Rĩu nĩ kabarabara ka ikwa-inĩ harĩa ha Kĩmarũ raka yakagwo nĩ kariganĩire. Kabarabara kau nĩ ga gwitũ mũciĩ nĩ gakĩtwo nĩ MCA ũrĩa ndakorire no gakĩaga gwakwo wega kĩaga gwĩkĩrwo drainage na tondũ nĩ mũira atĩ nĩ DMCA nĩ ndĩrakorirwo ndaripĩ ya kabara kau kũrĩa kũrarĩ na challenges ndaitire maramu na nĩ ndĩrerire MCA ũrĩa ũragĩthurirwo. Nĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua arerire andũ a Mathĩra atĩrĩrĩ rĩu we nĩ deputy president mathĩna ma MP makaheaga na nĩ ndĩramũkĩrire mathĩna mothe marĩa magĩrĩirwo nĩ kũheo mũmbunge-rĩ ngaheagwo. Kabarabara kau nĩ ndĩrakanengerire MCA wa Konyo gwĩtwo Kamiri tondũ rĩu nĩwe MCA nake akĩheo thĩna ũcio wa kabarabara athiĩ county assembly agekĩrĩre mbeca tondũ ndĩrakĩmũtigĩire ndamũthondekera budget. Kabarabara kau ndatigĩte ndekĩrĩra budget-inĩ tondũ twagĩtigire twathondeka budget koguo nĩ gegũthondekwo no rĩu morie Kamiri tondũ niĩ ngĩrĩ Mathĩra mena MCA rĩu Kamiri nĩ gũthondeka kabara kau toke budget-inĩ. Ũrĩa nĩ acoka rĩngĩ ũrĩa tũkũrĩte atherie kĩũria arauga atĩ nĩ kũrĩ Karuthi Hĩrĩga Youth Polytechnic yahingirwo na mũgũnda wĩho nĩwe akũragia kana no yarahũke. Very good. Youth Polytechnics cikoragwo cia under county government na nĩ twakire sensitization anake aitũ na airĩtu aitũ arĩa marĩkia form 4 nĩ meregister mathiĩ mathomere polytechnics ici citũ na he attitude tũrenda gũcenjia. He attitude yarĩ kuo Kabau atĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga
polytechnic ni uri utanyitaga mathomo kana ni uri utahetukire form 4 ni turenda gucenjia attitude iyo tondu mawira maria marari hawega tha icire mawira ma plumber ma carpenter ma masonry na mawira macio ma mechanical na mawira macio ni mo marathomithirio polytechnics icio ni tura encourage a youth aitu mathie youth polytechnics mathome skills mundu urerutira wira wa moko mundu ureru umuthi no urure itura igimo ugetha masonry kana carpenter wagite na carpenter kana masonry ari hagungiri imwe uria gicagi try encourage youth aitu ma register na ni maheagwo bursary na county governments marehima youth polytechnics methi muno riria cukuru tocio waga ciana rithi to gukihingo koguo try encourage youth aitu ni mathie handu ha gutinda mugethori ni mathie ma enroll kothi mundu erute kothi ya moko ya gutumana cerehani airitu aitu ni mathie merute uhoro wa beauty keria gutuma njuiri uhoro wa ogemu anake aitu ni mathie merute uhoro wa gwaka kothi icio ni njega muno tondu ni wira wa moko na ndukahuta uriethaga kibarua ukagura mutu koguo ni try encourage village elders village leaders ma encourage anake aitu mathie ma register nigetha cukuru icio itige kuhingwo itatwire mwashimi wa Eric wa Mubi murari na ngwataniro hana atia na governor njega muno njega muno governor Kahiga ni twarutithanirie wira nake tutire twarwa tigo kiria ndui kuria ciuria tikurwa ni ndolagia ciuria na nie ni njuragia ciuria na guku National Assembly no kunyona ngiuria ciuria ona munene wakwa deputy president no ndimuragia ciuria ngamuri munene haha hathi atia koguo ngwataniro itu na mutahi governor irali njega muno turarutithanirie nake wira miaka 5 tutekurwa na turateithia andu akonyo ni ndakurigo tondu no kuigua ndaiguite ti undu ndina uma wagu ukaigua ate kaigua ate kire MC anyire muraikaraga maisha mega no you know murahetwo mega no you know kama actually niona dana thitagwo ni county government ndathitagitwo no waziri wa takataka riria ndarugametie takataka irehwo konyo na ngauga nginya governor ndagoke konyo koguo aiko ni ndakiringa gundi yanda ni governor ri no ningi arugamite njuge ndagoke koguo ithui throughout toginya muoyanire njuguma nigetha gutwike ati ni mura oversight governor no muikare the murani ciuria ina civilized manner koguo ni ndoragia ciuria kuringana na uria ndirona andu aitu makirutirwo wira tutira ti ati actually governor mutahika higa ndarari na mbeca cia kuhe andu mbeca ciothe cia county governments irathia kuruta wira ndari atuikaria thia gatwira kei mbeca ici nigetha muhetukirie kina turaikaraga thi tugacira budget ino niyo budget ya ward ino niyo budget ya county good ogitara atia aria maraingirire ria mbere ite cia MCA maikaranie na andu aria maraguthurire wikaranie nao andu akonyo no mandutire wira na no nyende magutumire message hau kuma ndathurwo muthenya wa mbere ndiraikarire nao na dinarikia wira no ni ndirageririe we wathurwo ria mbere ndugathie Nairobi ndugathie guikara town thie wikaranie na andu aria maraguthurire ng'ombe yau na kiugo ugakorwo nao hau ukihita ng'ombe chai wa mwana ugathie graduation ugathie kabarabara gathuka ugakorwo hau mugithondeka nao uhiki ugakorwo nao andu magia mathina magia harambe ya cukuru ya murimu ugakorwo nao hau ndugatumane andu matindaga gutumanirwo tie wikaranie nao na nigetha mone atu wewe mundu mwega no nyite mathina mao no atirire mweshimiwa twaguthura nundu wa mawira matatu twaguthura uthi ukanyabare indo citu irahuthika twaguthura ugateterewa njiko kana mwana inchi kuria bunge ya bururi umurugamirire na twaguthura ugatuturire mawatho maundu macio mange mokira kangetherera wandikirwo guku kwa Inooro ri ugikarira mucii uge ati ni guthoma mohoro wi mucii ri ndugi mathoma wega uge ati guthoma wikira loudspeaker yoywo guku uri o mucii no nginya uke guku studio nigetha umenye maundu baria urathoma ndungihota ku represent andu uteguikarania nao no uteguthie kurio wira uria munene wa mubunge kana wa MCA kana mundu wothe muthure ni ku represent andu ndungi represent andu acio uteguikarania nao
utangihota ku represent mathina mao akorwo ni uhoro wa mai no nginya uthii tucocoro tuothe twa itura riaku nigetha umenye thina uria menaguo ugigithii gutwara kebunge akorwo we urithiagirwo ni PA ni uri kurehagira maundu no menye PA akurehera uhoro ucio agigukinyiria gukorwo tari uria we ground no nginya we witware we mwene nigetha ugithii ku represent maundu macio bunge you have first hand information umenye maundu maya ndera represent ni mundu ronire akorwo ni bara ni we ni kilomita cigana ni we yumite ha egakinya thiko icio mwecimu aligathi wa Gachagua aradigire mathera ri ni njui barabara ciothe cia mathera iria njagĩrĩirwo ni gutindika iria njagĩrĩirwo ni kurikia na maritwa na haria iri ndingĩcimenya gitumana no ndĩcimenyire nie mwene ngathie maguru kamenya no yumite haha igakinya haha mai maya ndaimu ino irabatara guthondekwo u cukuru ino akorwo ni cukuru wa Ngunguru kana wa Kangosho kana wa Kianjogu kana wa Ndimaini urabatara gwakwo irathi cigana ona ndungimenya maundu macio Kamau we Nairobi no nginya we mwene wikaranie nao. Good. Nituke wira waku wa oversight. Oversight ni kunyabara. Mundu no yuri atirere. Mukuhota kunyabara atia kana ini mitaratara iriku wewe nayo ya kunyabara thirikari iria yubitwo ni kiama kiria gia guthurire bunge. Niraithi muno tondu kurora thirikari ri uria iraruta wira ruhonge rwa executive ri tibara niwe wi mubunge ugaikara wareherwo budget ukarora mbeca ici ni ciekirwo miradi ire yagirire na noguo mweshimwa deputy president araugire ira ati thaa ici ni tukwamba kudira na priorities tondu ni uwi economy itu ni thuku muno na ithi muno andu matire na kindu kunyabara thirikari ni kurora ati mbeca kuria ciekirwo ri ni kundu guguteithia andu toguo riu mbeca irekirirwo uguri wa fertilizer ri ni undu mwega na ndathi ndarora budget ri ningetikirania na ruhonge rwa executive ati ni mekira mbeca kuria ciagiriire no gwi kundu kungi ngithie ngore mbeca ni ciekirwo njurie kiuria kundu gutagiriire kundu gutari priority kunyabara thirikari na niguo president atwirire akorwo ni wendete thirikari yaku ikaraga ukimiuragia ciuria ati mbeca ici mwekira haha niki na ni wira wakwa ndita mubunge uri koragwo wa kurora ruhonge rwa executive rurahuthira mbeca cia muingi atia ni rurekira mbeca miradi ni ire yagiriire ta kugura fertilizer ya raithi nigetha arimi itu mahote kuruta kurima rwa ku revive mai na nigetha andu aitu mahote kurima na mai ma irrigation tutigaye gweterera mbura riria riu tariu mbura ni njerere ni njikaru ko twina mai ma irrigation ire andu magire migunda makirima koguo no nginya to make sure ati andu aitu ni maheo mai mahote kurima na tucoke mari indo icio mekumiriria ku tukorwo na barabara cia kumiriria produce icio haya ungiona undu ukorwo undu ucio we nduragukenia urekwo ni thirikari iria ni yaku na ni wageria kuregana naguo no we ni wa karario ugeka atia wira wakwa ni kwaria kuthie bunge ndole budget nyone hari undu tanekirwo mwega njite cabinet secretary mwene ruhonge ru njurie ciuria ngorwo ndi on the record ati ndaugire undu uyu ti mwega ungigekwo ri ni ndagithamba moko ndikorio kiuria ndethamba moko to ndarugama ndinakira undu uria muru ni gukira undu muru wikwo ukirite no angikorwo no warugama wauga undu uyu ti mwega na no wanirira wauga ti mwega na no wa record wauga ti mwega no mundu athie na mbere na wikare we ugakiuria ukina no wanirire na no waruta wira uria wagirirwo wa kwaria wauga undu ucio urekwo ti mwega. Good. Yes. Thank you. He undu wagweta mwega muno mushimwa wa Mumbi. Akorwo ni mai ma kurima turime akorwo ni ndu citwari macigia na bara ya kumiririo thoko na thoko riu undu wa mwisho he murimi ni thoko. Good. Etherwo thoko akorwo ni kahua etherwo thoko njega ati murimi wa kahua akiurirwo Kamau kahua-ini gake agikira thumu akirima onaurirwo akorwo na igana ria 50 oguo niguo guaranteed minimum na wira wakwa wa mbere by the way watho wakwa wa mbere gutindika ri watho wa munene wakwa guaranteed minimum return no ni matwire tondu ithue ruriri ri turi arimi na turi ahuri biashara unginyitirira urimi no nyitirire biashara na wateithia mugikuyu na mugikuyu endaga oikia njara muhuko akaigwa kindu mugikuyu ni iganira kama ugiikia njara wigwe he kindu muhuko guti gundu tangithie reke njikie
watho ucio ri watindikitwo ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ri ucio noguo ndirathie gutindika nigetha tu guarantee murimi twikire mbeca korwo ni bilioni 200 murimi wa kahua ari makahua ri thoko ri yathuka tondu thoko ni thukaga gukiringana na factors iria iguthukia international market ri ithuĩ twĩ bũrũri-inĩ tugakoragwo na kĩgĩna akorwo kahua kagũrwo 110 ri tukongerera 40 murimi akarehwo 150 agacoka mugunda akorwo ni murimi wa iria ri akiramata kagombe gake agitungata kagombe gake akamenya na ciringi 60 kungigathuka muno ri rigurwo ciringi 45 ri tukongerera murimi ciringi 15 nigetha akahota gutungata na guthomithia ciana ciake so na niguo igwira president yauga state capture watuikaga ati akorwo ni iria mundu aragura uria kwenda agathi guku Nairobi agacamukia agekira karatathi ka naironi akendia uria kwenda tonda kweheria uguo to expand market na nigetha ikorwe ri competitive utigakorwo ni mundu umwe uragura iria utigakorwo ni mundu umwe urendia kahua kando wa Kenya thoko ni hingurwo athungu moke macame kahua uria gwekagwo tene muthungu ni oke acame kahua egurire na nigetha agure kahua wega uria turenda akorwo ni arimi a horticulture kuria Kieni tumahe mai tumathondeke bara na tumathondekere thoko guko Nairobi ya kwendia indo ciao cia horticulture nigetha mone kindu niguo good no nyende tutano mu hau horimi hende to ndika ni gukoretwo wakinya tukuragia na Njoroge wa Githinji ya andu wa macani maretwo KTDA na ndeciria kwanyu ni kurimagwo macani kuria Kagoshi na kuria kungi ikana wina meciria mariko makoni andu cia macani Mheshimiwa Deputy President ni araikara thi na honge itiganite cia kurora urimi wa macani to ni gukoretwo kwina ngucanio ni kuririkana directors makirutwo KTDA ngucanio ya directors aria akuru na aria marathurirwo na koguo cio ni undu urabatara wikarirwo thi na nigetha kihonia kia arimi a macani kirorwo matia kuhinyiririo tondu murimi ndendaga kumenya nui ha gatagate-ini endaga kumenya ni ndatua macani ni ndendia bonus yako eroka igana atia andu aya directors na KTDA acio matimataga kwi murimi endaga kumenya ndendia macani ri ngurihwo ri na ngurihwo mbeca cigana na koguo hena andu Deputy President araikara nao na nigetha ma friction iyo ngucanio iho ri ithire murimi arime macani make nendie na arihwo bonus na arihwo kindu kiega nigetha ahote guthomithia ciana na murimi ndendaga kumenya maundu maya mangi ati kwina directors ya kuru kwina directors eru anga kwina endaga kwirwo ndirarima macani makwa ndirarihwo ri na ndirarihwo mbeca cigana good legio studio mwirole ritwe na Mheshimiwa Eric Wamubi mubunge wa kuria Mathira county ya Nyeri ndehera ikiria ya SMS ino yakwa ya kawaru nirathi ugwe kangaria Jare Beba JB arauga Kamau uria wa Mubi mibango ria enayo na priority iria enacio kuri ayuthi Jare Beba no Nyeri town ni mulata wakwa ni ndi muyuthi Kamau na wabereri ni kuhe ayuthi mwihoko ati ona ithui tutire atongoria a rucio riu uri atongoria a umuthi wakeri ayuthi aitu matire na wawira wakeri wabere ni guthondeka mawira na guthondeka mawira ri tonginya ithuothe tuthie bengi tonginya ithuothe twikire tai na twikire shati ya white tuthie mawira kwina mawira maingi muno tungiruta ma moko na nikio wabere njugire to revive our village polytechnics na nigetha tuthie twithomithie uhoro wa mawira ma moko wakeri tuthie leu mbeca iria tukoretwo ithuĩ wĩra no gwaka barabara gwaka macukuru na maundu maria mangi no ni tureciria uria nginya tungihingura cottage industries na tuthondeke maundu ma value addition akorwo ni iria ritu ri ngithi kura mukurwe-ini ri kwina kiganda kiega muno kia mukurwe-ini dairy ya guthondeka yogurt ni